Tukamũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga gwitũ mwĩ muto manjĩtaga Njenga wa Wambũyũ. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa rũma na mũno makĩria wa Gĩkũyũ. Njabaira, good morning. Good morning, ũrĩ oho? Niĩ ndĩ kuo wega. To ũrĩa mũndũ akĩhorangagĩra ũguo kidogo Rĩu kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Rĩu maũndũ mũndũ ũrenda gatĩ rĩu nĩ kwehera kwehera mũhĩrĩto wa mũtumia ka wa mũka ka kwa nyina. Ehere harĩa. Rĩu athiĩ kĩharo. Ati ehere harĩa atige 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 kumbĩka marigũ rĩu aumĩre. Rĩu Gĩkũyũ-inĩ he handũ ndĩracemania ndĩratheka mũno, mũndũ ũrarũgama kũndũ MCA. Ndĩramũria mũraigana, anjĩra tũrĩ 10 arĩa tũndikĩrĩte. Ndamũria mĩaka 2 na nuthu, anjĩra ĩ ndeto ĩno rĩ Mekũingĩha. Yambĩrĩirie rĩ ona last tau 2022 wagĩkoraga wodi ĩna andũ 35 marenda gĩtĩ kĩmwe. Kĩmwe. Rĩu koguo nĩ ndeto iria ciragĩtinda andũ nĩ magĩkenete. Nĩ ũrageithirio mũno na ngwĩciria no tũkĩaria na marĩgĩtarĩ ira ambunge mathiĩ kũrĩa thingira wa Iregi rĩ. Nĩ mara thibitarĩ wake wa Mwai Kibaki nĩ ũramũranĩrio na wa Kenyatta. O ũrĩa rĩu ũreheranio ũrĩa ũrakoragwo kwa independent. Koguo ũrĩ-drawaga mbeca directly kuma kũrĩ exchequer. Wow. Wĩrũgamĩtie. Wĩrũgamĩtie guo mwenyewe. Ririkana nĩ wambĩte kũnengeranwo nĩ gavana wa Nyĩrĩ. Kauga rĩu kũringana na resources iria irabatara ĩno kaba ĩyo ĩkorwo ĩrĩ ihatha rĩa KNH. Ya rĩu Kenyatta. Rĩu koguo nĩ kaũndũ gagĩkũngũĩrwo twĩna mwĩhoko nĩ gũgĩteithia andũ a Nyĩrĩ. No nginyagia tondũ rĩu rĩ nĩkĩo twagĩire na devolution nĩguo tũhote kũigua na kuona ũthii wa na mbere. Na rĩu ona ũhoro wĩgiĩ maybe training no tũkĩende mũno no ningĩ no wega gũkĩra andũ a kũu atĩrĩrĩ ĩyo ti ya kũrokia homa. Kũu nĩ mĩrimũ ĩrĩa ya maajabu. Atĩ tondũ haha he rũgiri rĩu ĩcio kũrũga rũgiri ũthiĩ ũthondekwo homa. Gũtirĩ maũndũ ta macio. Na njokerie mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Stephen Ngigi. Ngatho mũno. Ira ndamũhũrĩire nĩ ndaheanire namba yake arahũrwo distress call. Na arateng'era ihenya inene mũno. Mũthuri ũcio nĩma is a good friend and is a good doctor. Koguo ngatho nyingĩ mũno. Mũndũ ũkuona ndagĩtarĩ kũrĩa nĩ Maragwa. Level 4. Maragwa. Erwo asanti sana. Nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa ateng'eraga na agatũigua. Na he nake nĩ ũndũ wa ciaca iria irathiĩ na mbere rĩ, tũtanakĩnyita marĩgĩtarĩ ũguo rĩ, he mũthuri twĩtaga wĩtagwo Wainaina wa Kabaikũ. Wa kũrĩa Eldoret. Aha, ĩĩ. Mũrata mũndũ wĩna namba yake amwĩre Njenga na Waihura nĩ maramwetha mũno. Nĩ MP nominated wa UDA. No twende naguo kũmenya Gĩkũyũ kĩa mwena wa Rift Valley kĩroiga atĩa. Andũ arĩa makĩte mũhurunjũko na kũu ũguo Kũu rĩ. kĩa mũhurunjũko. Ĩĩ, arĩa makĩte na kũu mũhurunjũko rĩ, Wainaina wa Kabaikũ. No tũkĩende ũgĩũke ũtũcerere tũranie ciũria oro ta icio. To tũrane meciria kidogo. Nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Na Masi twakĩgĩa na arauga etereire ithagumia. Ĩyo. Ta wĩyathi. Na to, itanamũtũmĩra rĩ, ndagĩtarĩ Nyathi ũkibe ta geithanagia ĩ. Ngĩcokanĩria gĩkũnjo haha, ũrĩ oho? Niĩ Na ndĩ ho. nga nĩ ũretheha. Ndĩracoka na ribathi na nderwo nĩ mũndũ ũngĩ ũguo. Mũno mũno. Na ndĩracoka na ribathi nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nĩ gũtuĩka active, number 1. Number 2, nĩ mĩrĩre mĩega. Mĩrĩre ĩtarĩ ya cebecebe. Ĩrĩa tũrenda ona gũkania andũ aitũ. Number 3, nĩ kũigwo on my toes nĩ ateti. Rĩu ndaigua mauga kũrambĩrĩirie ũteti. Na niĩ ndionaga ta Kenya kweheragwo campaigns. Ndũthiraga ũteti. Campaign period rĩ nĩ continuous. Ta rĩu mabũrũri marĩa mangĩ ta America nĩ mareka ũteti wa gũthurana. Na thutha wa mĩeri ta ĩrĩ rĩ, megũtiganĩria ũndũ ũcio, na nĩ mandigithagia mũno, megũtigania na ũndũ ũcio completely, matigane na ũteti mathiĩ wĩra. No ithuĩ tũtihotaga. No Ndĩ mwega. Wanarua na wanarũgama gĩtĩ, he mũndũ waheire njuko icio. Nĩ ndĩ ndageria gũtuĩka mũheshimiwa ĩ, ngĩkora kũndũ kũu tiga maheni. Kura ikio overflow kana gũgĩthiĩ atĩa? Warũgamĩte Kandara? Ngĩkora rĩrĩ ĩ kũu kwĩ No nĩ tene mũno, nĩ thutha wa wĩyathi. Nĩ ĩ, nĩ thutha wa wĩyathi. Hĩndĩ ya wĩyathi gũtiarũgamagwo, nĩ kuorota, no kuorotanagwo. Gĩtĩ kĩrĩa kĩna mũheshimiwa hete gĩtĩo mũno twarũgamanĩte nake, Alice Wahome. Ũrĩa CS wa mĩgũnda. Nĩ my neighbor. Haya. Arũgamĩte na niĩ ngarũgama. Kũrĩa wa kwĩ hĩndĩ na handũ ndĩronagio wathondekaga kĩganda kĩa ndawa cia mĩtĩ. Kĩa ndawa cia mĩtĩ. Ti ndawa cia mĩtĩ, nĩ ndawa ciothe. Ndekĩte ũguo ĩ. Ndaumanĩte na mabũrũri maya meragwo, tigers cia Asia. Ngakora mabũrũri mamwe ta Sri Lanka na India na Pakistan hau rĩ. Tiga mũritũhagia, gũkũ mũritũhagĩrio mũno atĩ ndũngĩthondeka ndawa. No ũthire kũndũ gwĩtagwo Australia, na nga no wĩkire atĩa, kũndũ kũgayũkanie, kũndũ rĩu, na nĩ athũngũ matigire meka ũguo. Atĩ ona irio rĩ, ndũngĩturĩra irio factory, ndũngĩthondeka iria rĩaku gwaku. No ndathiĩ India rĩ, ngĩkora ona gwaku riko-inĩ rĩ, ũngĩkorwo wĩna macini njega ya gũthondeka capsule rĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩrio. Ũgĩũka Bora harĩa. wĩnyitanie na andũ marĩkaga, marĩ gwĩkagĩra quality reassurance. Ũgĩthiĩ Makenji? Ngĩthiĩ Makenji na ngĩaka, ona rĩu ĩrĩ oho. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩaritũhire rĩ, nĩ mawatho macio ma laboratory ma andũ. Koguo nĩ ndĩ kaũteti kau, no ndatiganire, ndekire o rĩmwe, No gĩtigo. mĩeri ĩtandatũ, ndacemana kũu thĩinĩ ngĩkora nĩ maheni, ngĩkora nĩ ihakana, ngĩkora nĩ mbeca, kũhurunja mbeca. Nĩ ũthuranaga? Ĩ, nĩ thuranaga, thuranaga mũno. O maheni macio? Rĩu ũgĩka atĩa rĩu tondũ wa rĩrĩ, is my constitutional right. 1, 2, nĩ nyendaga rĩrĩ gũcaria. Rĩmwe ona arĩa thuraga matithuragwo nĩ andũ aya angĩ. Wathuraga arĩa mũgarũ? Ta rĩu we nyonaga ta wathurire Wanjakoya. Nĩguo? Wanjakoya? Ũrĩa wendagia bangi? Acha. Ũrĩa ũrugaga bangi? Acha, augĩte ihũthĩke gũthondeka mĩrimũ. Hemp. Nĩ ũndũ wa pharmacognosy. Nĩ ũndũ wa pharmacognosy rĩ, rĩu hemp rĩ. No nĩ augĩte kũgĩe na rĩrĩ, na wendia wa mahiga ma hiti. Rĩu Nĩguo rĩ, ũhoro ũcio? kwĩ maũndũ mamwe tũtarĩ tũrakinyĩrĩra, na arĩ korwo ũkĩte na rĩrĩ. Na ũkũria wa irio iria cina afya, irio iria cina element ya afya. Na rĩu rĩ, Waria hemp ũhoro wa organic foods. Ciĩtagwo superfoods nĩ andũ amwe ĩ. Iria ingĩ igetwo spices. Rĩu indo ta rĩu Kenya rĩ, nĩ ĩrehage indo ciĩtagwo ginger nyingĩ mũno kuma Tanzania. Nĩ ĩrehage indo ciĩtagwo, turmeric nyingĩ mũno kuma Ethiopia. Rĩu rĩ, tũindo tũu tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrehe. Tũbatiĩ gũkũria. Twagĩrĩirwo nĩ gũkũria. Okay, thank you, thank you. Rũgamĩra o hau. Thank you. Ningĩ tũnyite ũgeni ndagĩtarĩ Jane wa Kahe. Karibu sana. Nĩ mũndũ ũrahete njuko ciake. Nĩ njega. Ana akĩnyonia nginya kũndũ gwĩtagwo Makenji, athondekaga kĩganda. Ndagĩtarĩ Jane wa Kahe, karibu sana. Asante, asante Ĩ, ũrĩ o. sana. Ndĩ okuo, o wega. Mamu no mwega? Mamu nĩ mwega. In fact, reke ndĩmũgeithie o thaa icio. Nĩ arakwĩrorera? Etagwo Ruth Nyaguthĩ wa Ravani. You are real mother. My real mother nĩ wa mĩaka 98. Mũrathime. Well done. Ũguo nĩ Mũtumia ũngĩ ũgeithagia, etagwo? Etagwo Esther Muthoni. Esther. Wana kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthakwa. Gĩthakwa. But currently ndĩmũwici quick recovery. Oh, pole. Ndaigua wega. Ti mũru, rĩu nĩ mwega. Okay. Nĩ arathondekirwo. Gĩthakwa ĩtetũ? Gĩthakwa ĩtetũ. Mũhoyas. Mũhoyas, location. Yes. Aefeso inya kamũhari ka mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ. Mwarakara mũtikehie, mũtikareke riũa rĩthũe mũrĩ ona marakara, na mũtikanahe mũcukani kamweke. Gĩũke mwathani, mwarakara mũtikehie, mũtikareke riũa rĩthũe mũrĩ ona marakara, na mũtikanahe mũcukani kamweke. Mũthenya wa ũmũthĩ Ndagĩtarĩ aya twĩnao erĩ Njenga rĩ, twenda gũtindĩka kuma harĩa twakinyirie. Kwĩna andũ mamakĩte mũno atĩ ũrĩa andũ meciragia atĩ kũgĩa mwana nĩ ũhoro wa raithi, maigua njĩra iria mwatarĩirie atĩ nĩ kũbatara 500,000 na to nginya atĩ mũtuĩke nĩ woha nda. Andũ nĩ mamakĩte mũno nĩ ũhoro ũcio, tondũ rĩngĩ andũ Njenga moyaga ũhoro wa kuoha nda tarĩ ũhoro wa ithako. Ciũria nĩ nyingĩ mũno na ndenda kwanjĩrĩria na ciũria cia periods, tondũ andũ aingĩ haha marauga amwe ao matirona kahinda kao ka mweri, angĩ makauga kuma rĩrĩa agĩire mwana rĩu nyingĩ mena mĩaka ta rĩu arauga, "Good morning, my periods have decreased in quantity and I'm 37 years. I have not used any birth control in the last 4 years. What could be the problem? I'm watching nikiwa Dandora. My name is Wajiro. Please, Njenga, ask daktari what can be the problem with my daughter. Ako 24 years, hajawahi pata periods." Na keo akauga, "Good morning, I'm 43 years old. Ngoretwo kĩhiko-inĩ. I've been in marriage for the last 15 years. We got one child. From then onwards, I've been trying. I've not gotten my periods for over 5 years." Mĩaka 5 nĩ hĩndĩ rĩu aroria kĩũria gĩkĩ. Twĩ kĩmũrĩ. Nĩ aretereire kahinda kanene Ka mĩaka 5. agĩkoria kĩũria. Nyambe nyambĩrĩrie na ũrĩa wa mĩaka 24. Ĩ, 24. Ũtarĩ Arauga wona matwĩrora kahinda. me kũrĩa Dandora. Gũtirĩ mũndũ ũtabatiĩ kuona kahinda, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo atonete kahinda akĩrĩkia mĩaka 18. In fact, kahinda gokaga kuma mĩaka 9 kinya mĩaka 13, na latest nĩ mĩaka 18. Mũndũ wothe ũtonete kahinda agĩkinyia mĩaka 18 nĩ akũnidi kũrorwo properly nĩkĩ kĩũru. Arĩ na nyũngũ, arĩ na matumbĩ, nyũngũ nĩ ĩhingĩte, maũndũ marĩa maratũmagirie kuona kahinda. No mũndũ wothe wĩtagwo mũtumia, ũmbĩtwo kĩmũtumia, nĩ abatiĩ kuona kahinda na mĩaka 18. Ĩ, and younger. Ũcio ũcio ũyũ ũngĩ nake wa mĩaka agĩire mwana akĩaga kuona agĩire kahinda. Ĩ, agĩire mwana na kumanagia na hau ndarĩ ona kahinda gake ka mweri rĩngĩ. Ĩ, bo, mũndũ nĩ mũndũ arĩ kũgĩa mwana nĩ etĩkĩrĩtio gũikara mĩaka 2 atakuona kahinda. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mwĩrĩ ũkoragwo ũkĩbanga kũgĩa mwana ũngĩ. Andũ aingĩ mebangaga na ciumia 6, no wĩ rũtha rwa kwĩbanga kinya mĩaka 2. So mũndũ wothe ũtarona kahinda thutha wa mĩaka 2 rĩ, na ndarĩ family planning aratũmĩra ĩ, nĩ abatiĩ again gũthiĩ kũrorwo. No gũkorwo nĩ maũndũ maingĩ, no gũkorwo nĩ nyũngũ yekire kaũndũ ĩkĩũnũra mũno rĩrĩa agĩire mwana, kana ĩkorwo nĩ matumbĩ marambĩrĩria kwaga kuma. So nĩ akũnidi kũrorwo deeply nĩkĩ thutha wa mĩaka 2 kũgĩa mwana nĩ ũbatiĩ gũkorwo na kahinda. Ũyũ rĩu mĩaka 5 ndarĩ ona kahinda gake ka mwaruga, ena 45, ena mwana ũmwe, na kuma agĩa mwana rĩu ena mĩaka 5 atarĩ ona kahinda gake ka mweri. Mĩaka yake nĩ igana yake Ena 45, ena 45 years. Oh, okay. Nĩ arakuhĩrĩria na kũrĩa maybe matumbĩ mambagĩrĩria kũnyiha. So nĩ akũnidi kũrorwo nĩ matumbĩ manyihu ĩ, nĩ nyũngũ ĩrĩ na thĩna ĩka nĩkĩ. Harĩ test twĩkaga kũrora reserve ya matumbĩ. Koguo angĩthiĩ kuoyo rĩ, no amenye kana nĩ akagĩa kahinda kangĩ ka nda. Nĩ kiumia kĩu gĩthiru mwatwĩrire atĩ mũtumia aciaragwo na matumbĩ make mothe. Yes. No mũndũrũme nĩ kũthondeka generataga the sperms. Koguo ta tũhe karũgendo kau ka mũtumia nĩ kairĩtu nĩ gaciarwo na aciarwo na matumbĩ make mothe. Mothe, yes. Kũrĩkinya menopause nĩguo rĩu arĩinĩkĩrĩria mothe. Yes, gũthiaga atĩrĩrĩ, mwana agĩciarwo aciaragwo na matumbĩ ta 2 mirioni. Arĩ na kũrĩa nda ya nyina arĩ na ta 6 mirioni. Gaciara o ũguo karĩ ta na 2 mirioni. Kuma gaciarwo gagĩgakinya mĩaka ĩrĩa gakambĩrĩria kũgĩa period, puberty, gagĩgakinya mĩaka 9, 10 rĩ, karĩ na matumbĩ ngiri kuma 300,000 kinya 500,000. Macio mangĩ nĩ mathirire. So twambagĩrĩria puberty na say, reke tuge at most 500,000. Mweri tũkaruta itumbĩ rĩmwe o mweri. No ũkĩruta, mũtumia akĩruta itumbĩ rĩu rĩmwe ĩ, nĩguo itumbĩ rĩgathurwo nĩ rĩrĩkũ rĩgatuĩka mwana rĩ, itumbĩ rĩu riumagaragio nĩ matumbĩ ta 1,000. Ala. The least ĩrĩa ciumagaragia nĩ matumbĩ 200. So o mweri mũtumia nĩ ateaga say matumbĩ 999 nĩguo rĩkathurwo rĩmwe. Ĩcũnĩrie kĩndũ kĩrĩa. Yes. So rĩu athiaga agĩkaga ũguo o mweri na unfortunately marutagwo marĩa mega mbere. Nĩkĩo twĩraga andũ magĩkinyia na kũrĩa mĩaka 35 rĩ matumbĩ ti ta marĩa marĩ ma mĩaka 18. Tondũ marĩa mega nĩmo mambire gũthiĩ mbere. So o mweri mweri kũrĩa atumia mateaga itumbĩ 1000, kũrĩa atumia angĩ mateaga matumbĩ 200 at least nĩguo rĩkoneka rĩu rĩmwe. Rĩu kũngĩthiĩ ũguo mũtumia akinyie atĩ atigaria matumbĩ 100 ĩ rĩu nĩ akinyia menopause. So kũrĩ andũ makinyagia 100 marĩa mĩaka 38, kũrĩ angĩ makinyagia 100 marĩa mĩaka 45, kũrĩ angĩ makinyagia in fact much later. Na o ũrĩa mũtumia aciarĩtwo na matumbĩ maingĩ, I mean arĩ na matumbĩ maingĩ say ũrĩa warĩ na 500 arĩ puberty rĩ, akambĩrĩria kahinda mbere na akarĩkia thutha. Okay. As compared to ũrĩa wahetwo 300 akambĩrĩria thutha na akarĩkia mbere. So mũndũ mateagwo ũguo kinya mũndũ agakinya menopause. Yes. Teke tareke tũgũcokie tu tondũ nĩ university tũgũcokie na thutha nini. Yes. Ndĩkũhota gwathiĩ hathara mũno. Atĩ makaumagario. Kenda rĩ kena mirioni 6. Gagĩciarwo rĩ kena mirioni 2. Ici inya ciorera kũ? O kũu nda-inĩ ya nyina. Makeyũraga tu kana? Makeyũraga. Haya nĩ goka rĩu haha hangĩ wa gweta. Yes. Koguo no encourage atumia magĩe ciana tene. In fact kĩhinda kĩrĩa gĩa atumia kũgĩa ciana rĩ nĩ kuma mĩaka 18 kinya mĩaka 24. Hĩndĩ ĩyo nĩyo e mwĩru. Nĩrĩo ena matumbĩ marĩa magĩrĩire. Yes, yes. Marĩa ma hinya. Yes. Okay. Yes. Ketũke rĩrĩ hereditary. Yes. Mũtumia ũrĩkinyia menopause at 35. Yes. Kwaga gũkorwo na mwarĩ agakinyia ona 30. Yes. Macio nĩ maũndũ mabatiĩ kũguide mũtumia. That ĩrĩ gũka below 38 rĩ tũciĩtaga premature. Ĩyo ti natural. Kũrĩ ũndũ matumbĩ mekire magĩthira. For example ta rĩrĩa kũrarĩ COVID rĩ, COVID nĩ ĩrahũraga ovaries mũno. So nĩ ũgũkora mũirĩtu ũrĩ na mĩaka 28 29 nĩ akinya menopause. Chlamydia. Chlamydia ndĩhũraga matumbĩ. Koguo na mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ. Ĩyo ndĩhũraga matumbĩ. Kĩrĩa kĩhũraga matumbĩ nĩ viruses. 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 Yes. Tarĩu he mũndũ ũrauga Nderitu ask daktari to explain more on Mullerian agenesis. I'm 47, I have never had periods. Yeah. Mullerian agenesis, Mullerian ne nyũngũ ĩgĩturwo ĩ ĩturagwo ĩrĩ na kĩrima, you know nyũngũ proper. Rĩu Mullerian agenesis nĩ kuga atĩrĩ nyũngũ ĩyo yake ndĩagĩire irima. Yagĩire ga strip o ũguo. Kũgĩa nyũngũ. Nyũngũ rĩ harĩa mwana abatiĩ gũikara. Harĩa mwana abatiĩ gũikara rĩ hatirĩ irima rĩa gũikarwo nĩ mwana. Agĩire ga strip o ũguo. Nyũmba ya mwana rĩ nĩ ta kamũtaro tu. Ona ti kamũtaro nĩ kĩndũ kĩũmũ. Nĩ ta ga cord. Nĩ ta karũrĩra. Yes. No rĩtirĩ na irima. So Mullerian agenesis nĩ kuga atĩ ndagĩire nyũngũ ĩkahota gũkua mwana. Koguo ndangĩhota kũgĩa period. Is there hope? Yeah, 47. No, even whatever age, hatirĩ hope tondũ ndarĩ na nyũngũ. No akorirwo arĩ na matumbĩ mega magethwo akuĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ ndarĩ na nyũngũ ya gũkua mwana. Surrogate. No ekĩrwo surrogate. Hĩndĩ ĩno tũthiĩ twarĩkania na tũtanoka kũrĩ mũthuri ũyũ rĩ. Kwĩna ciũria tũkũigĩire rĩ. Tũrerwo ũhoro wĩgiĩ technology nĩ ĩthiĩte na igũrũ mũno. Hĩndĩ ĩno mũtumia ohete nda rĩ, no mũhote kuona atĩ kana gaka rĩ kenda rĩ kena that condition na mũrũnge maybe supplement maybe ndawa mũngĩkahe. Tũtingĩhota kuona Mullerian agenesis. Nĩ tuonaga maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩngĩ kwaga guoko. Ta rĩu kwaga guoko nĩ tũkuona. No mũrũnge enda na mũheane ndawa guoko kũmera kwenda. Aca, no kũrĩ maũndũ maoparatagwo mũndũ arĩ nda. Okay. Kũrĩ mamwe ũngĩ operate Ũngĩrũnga. thikũ ici, ĩĩ. No ta rĩu guoko ndũngĩhota kũ operate Kana kũgũrũ. Na ndũngĩhota kũmũhe uterus. Okay. Ona ndũngĩme, nĩ ũkuona harĩ ka uterus no ũrĩa kaigana rĩ nĩ kanini mũno, ndũngĩmenya kana kena genesis kana nĩ kega. Kenda gakoragwo kaigana kĩ? Tondũ gagĩkorwo kana kaigana ngundi gagĩciarwo rĩ, ta ka uterus gakoragwo kaigana atĩa kenda? Kaigana kabiriti. Ka ona nĩ kanini. Nĩ kĩndũ kĩnini mũno. No nĩ kĩroneka kĩho. Ĩĩ, nĩ gĩkuoneka kĩho, no nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Okay. Na rĩu gĩtingĩmenyeka kana nĩ kĩega kana ti kĩega. Okay. Indo iria iroragwo njega nĩ ciũga iria nene ta higo, ta nda, tũhĩĩ nĩ tũroragwo kana nĩ tũrahota, twĩna njĩra ya gũthuguma. You know, kwĩ maũndũ mamwe mangĩoneka no mangĩ matingĩonekera nda. Okay. No ona Müllerian na genesis ĩngĩoneka rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩmĩka. Tondũ Na nĩ ũrĩa, no nĩ ũrĩa terminate mũndũ that ombirwo. That pregnancy. Tiguo. Medically kana no nginya mwana ũcio agaciarwo. Nĩ ũndũ wa Müllerian na genesis? Ĩĩ. No. No, no kĩũria tu tũrorĩrie. Tũtiendaga gũ terminate pregnancy. Really at all. Reke tuge tũtiendaga gũ terminate Mwana ũcio pregnancy at agaciarwo all. oro No, mwana. no nĩ ũndũ wa kwaga uterus rĩ, ndũngĩ terminate mũndũ Okay. surely. La mũico rĩ, nĩguo tũke kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ. Njenga. Nĩ mũndũ watwandĩkĩra kĩũria haha. Harĩ atumia atĩ nyondo ciao itarĩ tũmĩthia. Yes. Haya. Angĩkorwo gatirĩ kamũthia rĩ, Yes. mongithagia atĩa? Ciĩtagwo inverted nipple. Ĩna thĩinĩ. Handũ herore na nja ĩ, Ĩgakũra na thĩinĩ. Karora na nyambe njuge atĩ mũndũ wothe ũrĩ nipple njega, angĩkona yake ĩgĩcoka na thĩinĩ, Athiĩ athimwo. ĩyo nĩ cancer ĩrambĩrĩria. Reke ndĩmamakie mũno. So, ĩngĩkorwo nĩ Ĩyo nĩ breast ciarorete na cancer. mbere, na ciambĩrĩria gũcoka na thutha, ateng'ere mũno kwĩ ndagĩtarĩ. Wauga mũthia wambĩrĩrie kũhuka, gũcoka na Ĩĩ, thĩinĩ. kwĩhitha. Gũcoka na thĩinĩ. Ĩĩ. Haya, reke tũgĩũke rĩu Rĩu mwana rĩ, nĩaciarwo rĩu wega. mũndũ nĩ, mũtumia, kũrĩ atumia maciaragwo na kĩrĩa twĩtaga inverted nipples. Fortunately, maũndũ merĩ. Tũngĩona mena inverted nipples na nĩ marenda gũkua nda rĩ, kũrĩ ũrĩa tũmonagia ya kũgucĩrĩria nipples icio ciciume. O hĩndĩ ĩyo ohete nda. Ĩĩ, kana ona mbere, angĩmenya mbere na tũmenye mbere rĩ, nĩ tũmwĩraga agucĩrĩrie. Angĩkorwo nĩ ohanda, ndũĩ kaingĩ tũroraga nyondo atĩ ũkongithia atĩa. Andũ matithiaga kũrorwo nyondo usually marĩ young. So tũngĩkora atĩ nĩ pregnant rĩ, arĩ gũkinyia wiki 16 ĩ, nĩ tũmwĩraga ambĩrĩrie kwĩgucĩria nyondo icio mwenyewe. Wambĩrĩrie gũkama. Ti gũkama. Ĩno arĩ yo ĩhukĩte tũgucagia ũguo, ũga twist. Ũkagucia rĩngĩ, ũga twist. Ti gũkama, nĩ kũgucia o kanipo tu. Tũiga atĩrĩrĩ, kũrĩ makoragwo tu no karima matirĩ na nipo. No ĩrĩ na thĩiniĩ. O, nĩ ĩkoragwo ĩcokete na thĩiniĩ? Yes. Nĩ ũreta Ĩhithĩte na inverted. thĩiniĩ. Inverted. Na So rĩu ĩnde gũkĩmenya arĩ o mũirĩtu. Ĩ, Arĩ mũirĩtu. angĩmenya arĩ mũirĩtu nĩ oke tene, twambĩrĩrie ndeto icio o tene. Twambĩrĩrie Ndakauge hihi kũmuonia nĩ ũrĩa kũgucia. ombirwo. Nĩ ũrĩa ombirwo. No, Nĩguo no, ombirwo. no, no hathondekwo. Nĩ hathondekekaga. So arenda na ndĩmere arenda itikagucio nĩ mũthuriwe. I mean, ndagateithio. Ireherwo akahe. No, we mwenyewe egucie, ndagateithio kũgucia. Nĩkĩ? Tondũ Tondũ nĩ gũtuĩka. Aca. Ndĩritũ no ndĩritũ. Tondũ rĩrĩ, tondũ andũ marĩ kĩhiko-inĩ rĩ, by the way, this form, tũtiraria ũhoro wĩgiĩ wa mũnyanya wa kwĩga. Makĩrenda mũthuri we, ndangĩmũteithĩrĩria. Rĩu ona tiga nipo. Mũndũ arĩ kuoha nda rĩ, nyondo nĩ ciahingwo kwĩ mũthuri we. Ndabatiĩ kwarara. Ndagacithakĩre, ndagathakĩre nyondo icio. Gĩtũmi nĩ atĩ, ũngĩthakĩra nyondo cia mũtumia ĩ, arĩ homoni arutaga, ĩkauga atĩ nĩ arongithia. Na arĩ kwa homoni ĩyo ĩrĩ kuma rĩ, nĩ ĩraga nda yume. Okay. Ĩĩ, so Koguo wahota arũme nĩ marutĩte wahota wĩra ũtarĩ kũruta mwega. mũtumia waku nda na gũtindaga nyondo-inĩ ciake. Ĩwe angĩkorwo nĩwe ũrenda Rĩu nĩkĩo ĩrĩ tũmĩraga njĩra atĩ ndarĩ nĩ ĩretia kwara. Ndagetĩkĩrie mũthuri ndagetĩkĩre, onako agĩtio ndagetĩkĩre kũhutia. Nĩ metagia nyondo rĩmwe icio. njohi, metie mahiga, metie kanyama, metie ini, auge atĩrĩrĩ, nda ĩno ĩretia tu o kũhutio. Ĩhĩ, arege na nauga nĩ ndarega na nĩ ndaruta watho wa kũrega, tondũ mahota kũruta ndeo in the process atĩ no gũthaka marathakĩra nyondo. So mũtumia egucie nipple arĩ we mwenyewe. Ekũgucia rĩu kuma e mĩeri ĩigana? Wiki 16. Ĩ, rĩrĩa mwana atuĩka stable, rĩrĩa agĩa placenta njega, onake atangĩ stabilize. Macio nĩ maũndũ abatiĩ gũkorwo orĩtie hĩndĩ ĩno arathiĩ kiriniki rĩ? Nĩ Nĩ abatiĩ gũkorwo tũbatiĩ orĩtie. Mũndũ wothe ũrĩ ndiũĩ na kũu kũngĩ, no ta rĩu ũngĩũka kwa private doctor, kwa ndagĩtarĩ kana gwakwa ĩ, ũnyitĩte nda, nĩ tũroraga nyondo tondũ nĩ tũĩ nĩ ũkongithia. Ũrĩa ihana. Ũrĩa ihana. So tũngĩona either cirĩ inverted kana ti karaihu kũigana, tondũ kũrĩ tũngĩ tũnini, rĩu nĩ tũmeraga ũrĩa magũcinena nene. Kũrĩ ingĩ itakoragwo ona ndĩrĩ ti inverted, gũtirĩ. Ĩ, flat. Rĩu nake ũcio akongithia atĩa? Rĩu ũcio nĩwe tũthomithagio ũguo. Egũkamĩra mwana? Ti gũkama, o rĩrĩa rĩnda rĩ tuoneka ahota kũgucia, ĩgakinya handũ mwana angĩnyita na kanua. Kũngĩaga ũguo ĩ, thikũ ici kwĩ kĩndũ gĩtagwo nipple shield. Ka nipple shield nĩ ka plastic gekagĩrwo igũrũ ya nyondo. Mwana akongera hau, koguo ti too bad. No, huyo arauga niko mimi niko hivyo, sijawahi nyonyesha na niko na 3 kids. That's sad. Ati wewe niguo hana ndarĩ ongithia. Nĩ angĩagucĩtie Ena kana ciana ithatũ. eke nipple shield. Kau gatonyagio mũthia-inĩ? Ĩĩ, Hau karima-inĩ kau? Nĩ ta gakunĩko gakunĩkaga, vacuum. Gagakunĩka hau, Na rĩu rĩu mwana kena akongera hau. O ta mũbira wa kuongithia ciana? Yes, no gaka nĩ ka nipple-inĩ. Yes. He, ndagĩtarĩ Kibe. Ndagĩtarĩ. Onawe ndona onawe ta wathoma. Ĩ, no ndathoma ĩ, tondũ ndirĩ nyondo icio cia kuongo. Niĩ nĩ kũũria, niĩ ti kuga ndauga atĩ nĩ njondete itarĩ. Nĩ kĩũria tu tũkũragia, Harĩ kaũndũ tũkũragia. koima wega mũno Ndĩritũ. Anjenga. Kĩrĩa kĩoima wega nĩ rĩrĩ, a mami magĩtũciara rĩ, maugaga, ndirĩ ndĩrambĩrĩria kiriniki. Mũrerwo atĩrĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ. Kwambĩrĩria kiriniki nĩ immediately wamenya atĩ nĩ wohete Nĩ wohete nda. Andũ matige kũ-delay, tondũ harĩ maũndũ maingĩ ona kĩrĩa ũyũ ekũragia, Ndĩritũ ekũragia ũhoro wa size ya mwana ũcio ũrakũra thĩinĩ wa nda. Macini icio ciĩtagwo ultrasound rĩ, nĩ kũhota gũthima na ĩthimithanie age ya mwana ya mĩeri kana ciumia. Kaingĩ twendaga kũrora na ciumia, ciumia 40 nĩcio maximum kana average, on average ciumia 40. Tũgathimithania size ya mwana na ũkũrũ wa mwana. For us to be able to, ona nĩ tũkoraga rĩrĩ, mũtumia athimwo rĩ, akerwo ena nda, thakame ĩkoiga ena nda na mathugumo akauga ena nda, no kumbe nĩ is a molar pregnancy, ona gũtirĩ mwana. Ala. It's possible. Agĩe na hormone iria tũgĩthimaga cia human chorionic gonadotrophin, hormone iria ithimagwo na mathugumo na hormone iria ithimagwo na thakame, igoka positive for pregnancy. No ekwo ultrasound scan rĩ, atuĩka ndarĩ. No na Gĩkũyũ nĩ kĩoĩ we ihu rĩa mũthuthuma rĩarĩ kĩ? Ihu rĩa mũthuthuma nĩ ihu rĩtarĩ na mwa Rĩtarĩ na mwana. Na no rĩthiĩ ũguo na rĩkinye ciumia icio tũrauga ciumia 20, arĩ ona wa mũthima rĩ, akoragwo e very pregnant. Ihu rĩa mũthuthuma rĩarĩ arũme? Ĩhĩ, nĩ mũtumia pregnant, ena ndariri ciothe cia pregnancy, uterus nĩ ĩrakũra wega, nĩ ĩrakũra na ihenya, ona nyondo nĩ igaithĩtie. Ĩĩ, nĩ aronania biochemistry rĩ, ekuoneka nĩ pregnant no ndarĩ na mwana. Hau ndĩrenda gũ stress kĩndũ kĩmwe, gũthimwo tene. Gũthiĩ Ũrauga kiriniki gũthimwo tene. tene. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tũgĩteithia andũ aitũ tene rĩ, ona andũ aingĩ andũ nĩ gwĩkora mekoraga akerwo nĩ ndĩragire kahinda ka mweri. Rĩu rĩ, nĩ kuonania nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo, nĩ wega andũ hihi matĩrie kana meterere mambe mathimwo maũndũ maya mothe mũratarĩria atĩ ũgĩthiĩ kũgĩa mwana rĩ, hihi nĩ ũretwo kana kwĩ mĩrimũ maũndũ macio ũragweta matiganĩte. Absolutely, absolutely. Nĩ kwĩharĩria kuma na kũrĩa kĩambĩrĩria, kwĩharĩria na kwenda kuma harĩa weciririe atĩrĩrĩ, na rĩu ona tũngĩthiĩ na mũthuri wakwa njohe nda rĩ, no nyende no njĩtĩkĩre. Wĩhe kĩ mĩeri 3? 3 nĩ mĩega. Gwĩthagathaga. Gwĩthagathaga atĩ rĩu no nyende kuoha nda. Ũcenjia mĩrĩre, ũcenjie lifestyle ũrĩa ũikaraga, ũcenjie ũrĩa ũnyuaga. Akorwo nĩ ũnyuaga gacohi kana gathigara, nĩ mwerirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndagĩtarĩ ũtige. Nĩ gathũkagia mbegũ. Nĩ gegũthũkia nginya mwana ũcio akĩform, nĩ gegũthũkia mwana, fertilization ya mwana. Koguo rĩ, matumbĩ nĩ mekũhurunjũka marĩa megũtuĩka matigarĩte kĩndũ 200 kana 1000, nake Ĩĩ, nĩ mũtumia angĩkorwo mathũkagio nĩ either nĩ njohi. aranyua thigara kana nĩ aranyua njohi, nĩ kana mathũkagio. nĩ aragucia Ĩĩ, cica. nĩ megũthũkio. Kana hĩndĩ ĩrĩa rĩrauma rĩ, ovulation rĩ, rĩkaga kuma rĩrĩa rĩega nĩ ũndũ wa njohi, effect ya njohi, effect ya thigara, effect ya lifestyle, ona effect ya mĩrĩre, tondũ nĩ arendwo agĩe na mĩrĩre ĩramũrehere ma chemical, ma minerals, na ma vitamin marĩa masupportaga fertilization na masupportaga fetus. No, sorry, na haha ũraria ha njohi rĩ, kũrĩa village nĩ niĩ nĩ hĩtũkaga mũno mwĩ mũto, nyambatĩte ũguo wa Ona to ngigĩ. mwĩ mũto nguonaga kũndũ kũingĩ, nĩ ũcera ceraga. Thiĩte ũguo rĩ, ũkaigua atumia village mauga atĩrĩrĩ, hĩ kaginisi kamwe kana twĩrĩ nĩ twega ĩ, atĩ nĩ tũthambagia mwana. Gũthambia mwana wĩ nda? Ĩĩ. Aca, nĩ Kana ona matige. mwana nĩ aretia mwana, thoguo aretia ngine, aretia njohi. Arera mũthuri amũtware Nĩ makanyua. ndĩrakĩra mũrũme atĩ ũgĩũka no ririkane mwana nĩ aretia kĩ. Aca, nĩ atige. Nĩ Twatũire ithuĩ tũiguaga nĩ ũguo kũrĩ kona. element ya rĩrĩ. Na ũririkane atumia acio manyua na mwena ũũ. Nginĩ. Kahutithio na mwena. Kahutithio na Ona mwena. nĩngũrereire. Ona makĩnyua thigara ĩrorete na Na kanua. Na kanua. Rĩu tũrauga aca. Kĩũria kiuma rĩrĩ basically. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga nĩ ohire nda. Rĩu tũrageria kuga atĩrĩ, korwo no kũhoteke rĩ, as much as possible, plan kũgĩa nda. And if you don't plan, you plan to fail. No ũgĩe na mwana, toguo rĩu mũkugaga o mwana wĩna problems, mwana rĩngĩ, mwana rĩngĩ, wagĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ, akwĩre rĩa kĩna, tiga kũrĩa kĩna, neurotube, iria twĩtaga mathĩna ma mwana mũciare. Ona ũgĩ, these days, ũgĩ, ũkumana na mĩrĩre mĩega, icio twĩtaga folic acid, zinc sulfate, kana Atĩ na zinc gathamaki. generally, gathamaki kena iria twĩtaga protein iria necessary na iria njega. Koguo tũrageria kuga atĩrĩrĩ, harĩa rĩu bũrũri witũ ũkinyĩte, na bũrũri wanyu ũkoragwo wĩ mũkũrũ mũno gũcinda mabũrũri marĩa mangĩ ma Afrika. Harĩa bũrũri wanyu ũkinyĩte rĩ, nda nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũharĩrio, tũtigage gwĩkora. Na kwaga gũtiga gwĩkora rĩ, nĩho ona hauma na kĩũria kĩngĩ mũkũrĩtie kĩa mwana gũciarwo ena tũ problem. Mwana gũciarwo enda rĩ, akorwo nĩkuo problem ciambĩrĩirie. Rĩu rĩ, kũrĩa ndarĩ rĩ, nĩ twathimaga nginya mwana ũcio enda, tũkamwĩka nyamũ twĩtaga, tũkaruta amnion, tũkaruta maĩ marĩa harĩa mwana arathambĩra, tũkamarora. Na no tũhote tũhotaga gũkwĩra mũndũ atĩ na mwana ũyũ waku akĩgimara, agĩkinyia mĩaka 35 40 rĩ, ena chances ya kũkanagĩa diabetes. Enda. Koguo rĩ, nĩ wega twambagĩrĩrie, basically tũrauga mũndũ akambĩrĩria, akarutĩrĩria nditi ya kuoha nda, akoha nda. Na rĩu thikũ ici rĩ, nĩ mareka ũguo. Ona marakĩhoya mbegũ, ũkona mũndũ auga, niĩ nderorera ndĩritũ ĩ, ndaigua niĩ no nyende jini cia kĩmũndũ kĩhiana take, kĩmũndũ kĩaragia take, gĩthũri kĩhiana gĩake, agoka either agakũiya mbegũ kana agakũhoya. Ndũngĩakiuga nginya njera. Karĩ ũthiũ wakiuga. Rĩu rĩ na nĩ tũrĩ style icio na airĩtu nĩ maramenya ũguo. Ũrenda kuga nĩ mara identify mwana ũrĩa angĩenda. Ĩni na makerana niĩ rĩu nĩ ngũgĩa mwana na ti ũru na niĩ ndĩrenda jini ihiana ũna na to mũhaka ikaringana to mũhaka ikaringana no chances nĩ atĩ no iringane. Koguo no gũ target. Ĩni ndegũgũ target na tondũ we ndũramenya rĩ na arũme nĩ arĩa matuĩkire nyenda njerũ rĩ maitho marĩ mairanga mairanga rĩ rĩu koguo no akũiye mbegũ ya mwana no thikũ egũtara na nĩ mũthomithie nĩ ya ndagĩtarĩ wĩtagwo Kibe. Koguo nĩ inyuĩ mũratũrehera hathara. Ĩni tũkamwĩra mũthenya wa kaigana ũna thaa cigana ũna rĩ twatara tũrona tarĩ guo ũngĩohanda na nguka nayo rĩu nawe rĩ nake kamenya na niĩ kĩmũndũ kĩrĩa gĩtagwo ng'ania kwambĩrĩria gũthia nakĩo ũguo gũgĩcerera ũguo gũkĩonia wendo. Haya namba 2 hĩndĩ ĩno araharĩria ũguo rĩ na hau kabere rĩ hau na hau nĩ thutha kana na hau ũguo rĩ akorwo nĩ arahũthagĩra tondũ aingĩ ao nĩ marakorwo makĩhũthĩra family planning methods nĩ ũndũ wa mũthenya mũũru nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa ningĩ agĩkĩohanda atekwenda rĩ nĩ kũrĩ imwe ĩ tũrathiĩ tũgakorerera ĩ nĩ mũĩ ũhoro wa family planning ti ũndũ wa tene ndũninĩte mĩaka ona 100 agathiĩ akahũthĩra family planning ĩna ma chemical ma biochemicals megũthiĩ makanathũkia mwana toguo rĩu mũkugaga mwana agĩciarwo agaciarwo atarĩ na uterus ĩna kĩrima ũkona mwana agĩciarwo nĩ wa kahĩĩ na mbegũ ciake nĩ ciaregeire nda undescended testicles. Nĩ kũrĩ chemical ta rĩu he chemical ĩmwe ĩtagwo DES diethylstilbestrol anoneke ĩgĩka ũguo ĩgathũkia mwana to the second generation kinya chemical ĩno rĩ rĩngĩ ĩ ndawa-inĩ ya kũgirĩrĩria atahĩke hĩndĩ ĩrĩa ena nda kana ĩ ndawa-inĩ cia family planning na hau ha family planning mũhamenyerere mũno inyuĩ mũratwĩrorera. Na no ndĩrenda kũria na nĩ njona ndagĩtarĩ wa Kahe nĩ egũtũhe ũhoro wa family planning ĩno na amakire mũno kũigua atĩ morning after pill kana emergency pill ciendagio rĩu thikũ ici ta theremende ũgũthiĩ ũcigũre ta party ko ũguo harĩa. Absolutely. Na nĩ mũtino mũnene mũno. Na rĩu rĩ twana tũtũ tũraingĩria university tũkamatwara university nĩ wamũtwara kũu nĩ akora freedom matarĩ ona maica-inĩ make. Koguo rĩ ũhoro wa gũkomania rĩ nĩ ta thwiti cia mumunyo. Ĩni ona gũkaria no every day ũkiuga ũkinye Jumatatũ ena gatawa karĩa kanua ona kagũragwo nĩ mwanake. Rĩu haha atĩa naho wagi wa ciana ũrĩa anjĩrĩria haha kana one rĩu wagi wa ciana ciana hũthĩre kiugo gĩtarĩ kĩega ciana nyonju tondũ rĩu rĩ angĩkorwo mũndũ nĩ aciarirwo akahĩ ana ndanamwĩra haha ngamwĩra atĩrĩrĩ tene tondũ nĩ wega kũnyitanagio na ũtene witũ kana karĩkia gũciarwo ga kahĩ rĩ nĩ gatwaragwo nginya kũrĩ ũcũwe ona na kũrĩa rĩ nĩ mũkũririkana na Jesu na gĩkũyũ na Jesu mahanaine mũno ona Jesu agĩtwarwo kuonanio kũrĩ a Simon na agakoya agathakia ũguo agathakia agacoka agakarathima agatwĩra tũta rĩu cia thikũ ici rĩ nĩ kuohanio igacoka ikandĩkĩrwo maid igacoka ikahingĩrwo na kũu rumu gatikona riũa gatigeka atĩa gatikonio cũwe gatikarware kumbe kana gatirĩ nginya mĩrigo no ũcũwe rĩ rĩrĩa aragathakia ũguo rĩ baba witũ rĩ na nĩ metagia niĩ nĩ ngorereire mũno arenda kuona agũgathakia ũguo to kuona agĩgetaga baba wao agĩkatuagĩra mata acoka akahutia na haha kĩanda okĩra ũguo akauga ĩ baba witũ one arũme mahiana ũguo na nĩ cũwe rĩu cia rĩu rĩ kinya cũwe aya matiũĩ mararia na WhatsApp marorania mwana hana tũrageria kuga atĩrĩrĩ family planning rĩ is a very big topic na ĩmenyererwo mũno harĩ kamwe twahũrire nawe tũkĩhũra nginya gakĩeherio kau getagwo Sofia karĩa kaumĩte China karĩa atumia matũmanaga thoko ĩni ona kũgĩa mwanake ũrĩ ũkaga gwake Kamũrehere gacobia ga ciringi 100 kana 150. Kaumaga 100 hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ kegũthiĩ na kũrĩa gagathothania homoni ciothe. Rĩu tũrageria kuga atĩrĩrĩ, nyamũ icio mũrekĩrwo rĩ, hiana ithitũ rĩ, ambaga kũmenya nĩ ndũ na side effect ciayo nĩ ciacio nĩ ndũ. Ndĩracokeria Ndĩritũ bado ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ kwĩharagĩria kũgĩa mwana. Kuma rũgamĩrwo hau atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ wa kahe, he bata wa mũndũ ũtarĩ na mũtumia ũtarĩ na mũndũ ũregiũra, wanyita regiũra nĩ kuga? Aca. Okay, ke ndutie nditi rĩngĩ. Mũndũ hihi ũtarĩ thĩinĩ wa kĩhiko kana atarĩ na mũndũ maraikarania rĩ, ĩ mũtumia thĩinĩ wa productive stage nĩ abatiĩ gũtũmĩra nyamũ icio aragweta ithitũ? Ithitũ nĩ rĩrĩ agweta ici mwĩkĩra na gũkũ, kana nĩ no plant kana methods cia family planning, nĩ abatiĩ gũkorwo agĩcitũmĩra, kana nĩ cindano kana nĩ kĩ? Family planning nĩ family planning, koguo mũndũ either ũtara kana arĩ kĩhiko-inĩ kana atarĩ. Ĩĩ, mũndũ ũtakwenda mwana, ĩ, you see, ũkagĩa kana kamwe, ũkaplani atĩ ndũgakĩgĩe gaka kangĩ mwaka ũkagĩa ũyũ. Thutha wa mĩaka 2 kana So planning nĩ kũbanga ũciari. To kũnyua kiundutho atĩ ndahota gũgacemania na mũndũ ũngĩ. Ndũĩ kũratuĩka rĩrĩ aingĩ rĩ, tondũ ithuĩ tũheagwo njuku icio mũno na njenga. Either ekĩraga ici cia miutha-inĩ, tũciĩtaga ikwĩro, kana kũmeria nĩ ũndũ wa mũthenya mũru, nĩ kwĩharĩria tu, no ti tondũ nĩ arabanga kwaga gũciara. Effect ya ndawa icio arahũthĩra rĩrĩa angĩkenda mwana gũthiaga atĩa? Ũrĩa hormone ciĩkaga rĩ, cikomagia matumbĩ, cikamatua totally asleep, magakoma. Makagũtara. Makagũtara, na matumbĩ marĩa mauma megega rĩ, nĩmo magũgĩkoma mũno. Nĩ matuĩkaga ithayo. Ĩni, reke tũhũthĩre kiugo kĩu. Rĩu gĩga itumbĩ rĩonje nyina container ya matumbĩ, ovary, ĩgakoma completely, tondũ ũrĩ kũnyua hormones rĩ, mwĩrĩ ũhenagio atĩ wĩna nda. Hormone ici tũheaga mũndũ rĩ, nĩ ta kuga atĩ nĩ ũnyitĩte nda, na rĩrĩa mũndũ arĩ na nda rĩ, ndakĩrutaga matumbĩ ma kũgĩa ciana. So nda ĩgĩũkaga ĩkanina mĩeri 9, ĩgaciarwo, matumbĩ magokĩra. Ĩno nĩ nda wekĩra ĩ ya mĩaka ĩigana ũna. Kwa mũhiano 5. Ehe. Kana Rĩu matumbĩ cindano makoma. Ya mĩeri 3. Especially ĩyo ĩtagwo cindano. Ĩno mathecagwo na gũkũ. Ehe, ĩyo ya mĩeri 3 ĩkomagia matumbĩ so much atĩ no ũtige gũthecwo ũmũthĩ, na mĩaka 5 ĩgũka itumbĩ rĩaku rĩtirĩ rĩokĩra. Ũkaga mwana. Ũkaga mwana. Ũtigo na mwana atĩ mĩaka 5 ĩgũka ona ndũrĩ wona kahinda nĩ ũndũ nĩ wathecirwo cindano. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio ũrathiĩ gũthecwo atanaikũrũkia nĩguo athecwo cindano rĩ, macio nĩ maũndũ abatiĩ gũkorwo atarĩirio nĩ ndagĩtarĩ? Absolutely. Ĩĩ, ndabatiĩ, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũthiĩ harĩa kaunta-inĩ akaneo emergency pill kana akaneo pill ya ĩrĩa 21 kana agathecwo kana at least ĩno ĩkagĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, koguo ĩyo Ona nĩ ici cia ya kwĩrwo. gũthecwo ĩ toguo? Cia gũthecwo no ũthecwo No anywhere, ũthecwo ona anywhere. pharmacy nĩ magũthecaga, which is very sad, tondũ nĩ kuga atĩ wahũra matumbĩ maku completely. Rĩrĩa magokĩra rĩ, ndũkamenya magokĩra nakĩ, mokĩrire na No marĩa mokĩre mega. Marĩ na ũgũ. Yes, tondũ matũire toro kĩhinda kĩu gĩothe. Na hĩndĩ ĩyo me toro rĩ, nĩ moimaga? Aca, makirĩte ki, nĩ ta ũrĩa kũhaimbanĩtagwo nĩ nyamũ iria cikoragwo na kũrĩa. Oh, kwagĩa snow. Yes. Ĩkahaibanĩte na manufacture ĩgathiĩ down. Na no arona kahinda ka mweri? Ĩĩ, tondũ nĩwaigua twĩmwĩraga ici cimwĩraga atĩ arĩ na nda. Akanyua tablet 21 kana agakĩnyua kau Sofia kamwe, gakamwĩra arĩ na nda. Gathira rĩ, ici 21 wanyua rĩ, ũgaikara thikũ 7 ũtakũnyua, mwĩrĩ waku ũkamenya ndũrĩ na nda, ũgakĩona kahinda. Icio nĩ pills. Na ĩno. No ĩno Ĩno no ĩtagwo plan. cindano. Ĩno cindano na nĩyo nĩ ndĩmĩhũraga mũno ĩyo, tiga mũndũ ũkinyie ũninĩte ciana ciake, ũiganĩtie ciana. Ĩno cindano ĩhũraga matumbĩ so much atĩ no ũthecwo ĩmwe Na ũkaremwo nĩ gũkĩra rĩngĩ. Atata. Ĩĩ. Ĩno ya mĩeri 3. Ĩyo ya mĩeri 3. Kũrĩ mũndũ ũngĩthecwo ĩmwe na akaremwo nĩ kũgĩa mwana rĩngĩ. Ĩno Makome na gũtuĩkaga- makome gĩa biũ. Makome na makome kĩa biũ, tondũ ũrĩa wĩkagwo loading dose ya gũtũma mĩeri 3 gũtirĩ ũndũ matumbĩ mareka, nayo ĩgagĩkoma biũ. Ĩta ũyũ, oh, sorry, o hanini tu, tondũ ndĩrenda kũnyitithania ũhoro wa rĩrĩ wa hena kangĩ mũndũ arauga haha, good morning, my name is Ken, my wife is 35 years old. Lately she has come up with a family planning method that I had not seen before. They are being called patches. She sometimes put them on her bottom. No, rĩrĩa ekĩra patches ici, her mood is worse. You do not want to be in that house. Patches rĩ, kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa gĩtagwo pill kĩmeragio o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Thikũ 21, ũka break thikũ 7. Patch rĩ, rĩu handũ ha kũmeria rĩ, ĩturĩtwo patch ĩrĩ na icio estrogen na progesterone, ũkaigĩrĩra kĩande kana ũkaigĩrĩra kũgũrũ. Ciumia 3, arabu ũkeheria. So ciumia ici 3 rĩ, nĩ ũguo ndĩramwĩra, mwĩrĩ wĩragwo atĩ wĩna pregnancy, na ti pregnancy nginyanĩru, nĩ pregnancy kĩnuthu. So mood swing cia pregnancy, everything, kũrakara, Ũgathogonjana. ũgathogonjana tondũ hormones nĩ ciathũkio. So patch nĩ ta kũmeria piũ, nĩ arĩa matakwenda kũmeria o mũthenya o mũthenya. Tondũ nĩ Akamĩmandĩkĩrĩria. Akamĩmandĩkĩrĩria. Arauga mũtumia wake ekĩre ĩyo, ai gũtingĩikarĩka ũcio mũciĩ. Tondũ nĩ thogothanirie rĩrĩ. Yes. Hormones ĩrĩa ya mbere ya gũtũma, hormone ya mbere ya gũtũma matumbĩ ma meharĩrie, follicle stimulating hormone, ona nĩ language ya kawaida. Follicle nĩ itumbĩ rĩna mũruru na rĩ hau gatagatĩ rĩgĩkũra. Ĩyo ĩkagũthwo, kerwo tũtikwenda, tũkĩrĩ na nda. Haya, lutein estrogens nacio igaikũrũkio, iria itũmaga rĩrĩ mweri, thakame ya mweri ĩnyitĩrĩre gũkũ mwena-inĩ, ĩkana ĩrĩa ĩkarĩo nĩ mwana, na ĩrĩa ya gũtũma rĩu mũtumia wake, ũrĩa twaugaga na Gĩkũyũ rĩrĩ, agĩe ũrugarĩ, njaũ ĩrĩa ĩna ũrugarĩ. Mũtumia ũcio rĩ, ũrĩa ndĩramuonire ũthiũ rĩ, nĩ erua ena ũrugarĩ, ĩkagũthwo ũguo gũkagũthwo. Ciagũthwo icio cierĩ rĩ, harĩ kangĩ getagwo luteinizing hormone, kau nĩ gakwĩruia na gũtũma rĩrũge, gakagũthwo o rĩngĩ. Ciagũthwo ciothe rĩ, nĩkĩ weka? Nĩ kũ reverse wa reverse ũtumia wa ũtua ũndũrũme. Ĩĩ, ni rĩu ndwakehe chance tondũ makoragwo na hormone, ona wĩ na hormone imwe cia mũtumia tũnini, no cia ũndũrũme rĩ, nĩcio overwhelming, Nĩcio dominant. Nĩcio dominant na nĩcio wĩna nyingĩ. Rĩu rĩ, tondũ nĩ wagũtha ici rĩ, na wacigũtha, mũrerwo atĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ, wacigũtha na chemical, na nĩ njĩkĩre depo. Nĩ ĩ kaũndũ ĩkĩtwo. Nĩyo mathecagwo ĩtagwo ũguo? Ĩĩ, nĩ tikĩretwo depo. Nĩ kũmĩgweta ka ngũtwarwo kũ, depo provera. Rĩu rĩ, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩ tũtimĩendete, tondũ rĩu rĩ, ĩkire ũguo ĩ, yathiĩ yahenia the rest of the body. Wĩna Atĩ twĩna ihu. Na no rĩtuĩke permanent. Na rĩu macokaga makahũthĩra mbia nyingĩ mũno. Ndagĩtarĩ, niĩ nĩ nyendaga mwana, ndahũthĩrire ka ipiro, ndahũthĩrire ga Sofia, ndathecirwo. Na amwe ona nĩ mathombocanagia. Akorwo nĩ mũthece cindano ya depo, Na akameria. Akameria, acoka akameria. Nĩguo ya mekĩrirwo makĩrwo atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũngĩoha nda, ndũgatonga, ndũkagũra kĩa, ndũkagũra ngari. Rĩu rĩ, Ka ndingĩciarĩra ng'ania. Rĩu rĩ, rĩu kana ndikwenda gũciara na ũyũ. Rĩu gĩthogothano-inĩ, atũmirwo agĩe na guoya so much wa mwana, nĩ tondũ egũciara na hiti. Akagĩa guoya mũingĩ wa gũciara tondũ nĩ ekwenda mwana, nĩ ekũgiria agĩe No, no, no ploti. arenda, no mĩtũkĩ ĩno na hinya ũyũ energy ĩno ena ya gũtũmĩra ndawa ici rĩ, ndarenda gũciara. Ndarenda. No, no aronanwo nake kĩmwĩrĩ. Ĩni. Kuo nĩarenda gwĩkenia no ndarenda gũciara. Absolutely. Reke tũke haha, athecwo depo ĩyo wagweta rĩ, Ĩ. na tũgĩcoka harĩa Njenga uma rĩ, Ĩ. atĩ haro icio nyingĩ ciumaga tondũ ningĩ nĩ mahehire. Akĩ, rĩu rĩ, Atumia nĩ mahehagio nĩ akĩnina ũtumia. She has reversed her femininity. Hau nĩho amwe marĩruta nderu. Absolutely. Rĩu rĩ, hormone iria ciatuĩka Dominant. Kaĩ tuona Kũhũthĩra kiugo nĩ gĩaku mamera rĩ, nderu. is a side effect Ya nyamũ ici. Ĩ ya nyamũ ici, tondũ wa rĩrĩ, hormone cia ĩtagwo androgenization, mũndũ hormone ciake cia ũndũrũme rĩ igatuĩka nĩcio irathakĩra na Nĩ irageria gũtuĩka dominant rĩu. Nĩcio rĩu irambatĩra, ũkaigua ona Icio nĩ gũga-suppresswo. Ona gũkũ rĩ, akĩaria rĩ, nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũrurumĩrĩria. Kũrumĩrĩria. Ũkona ona ũtumia ũrĩa riri wa ũtumia rĩ, ũrĩa acmairaga, ũrĩa eruaga, ũrĩa ciero. Nĩ athita. Ũkona nĩ gwathita. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ ũgũthire ũtumia, ũgũthire estrogens na wagũtha nyamũ ĩgwĩtwo follicle stimulating hormone na wagũtha luteinizing hormone, na kũu rĩ, kũrĩa mwana agĩagwo rĩ, kũrĩa tũkugaga kĩnyũngũ kĩu gĩtagwo uterus rĩ, gũkũ mĩena kwahana ta gwaitwo rami. Nĩ ambĩrĩria gũtuĩka dry rĩu. Ĩni, rĩu ona ũrĩrĩ ũgũkĩigua nĩ acenjia. Atĩ hau nĩho maita maingĩ separations Rĩu na divorce ciũkagĩra. Rĩu ndũĩ Hau nĩho andũ moranagwo. Consequences iria igũka. Icio nĩ ũrĩtũhe. Consequences iria tondũ igũka ndĩrenda rĩ, tũikĩrie. Ehe. Ũrĩa gũkũhana rĩ, nĩ kũ reverse ũtumia generally. Ũtumia nĩ wa reverse. Ũtumia ũngĩ reverse rĩ, nĩ ũndũrũme ũkĩraga. Koguo ona kũrũgamia na njenga, tũgĩcokera tũkũmahe kaũndũ gaka ka rĩrĩ non hormonal. Nĩ kũrĩ hormonal, nĩ kũrĩ non hormonal, nĩ kũrĩ physical, nĩ tiguo? IUCD. Nĩ irĩkũ? Ĩni. Nĩ irĩkũ ici atumia nao mangĩhũthĩra ĩ itegũthoronjania mwĩrĩ wao? Kai tũikĩrie. Eh? Kai tũikĩrie. Tũgũcokia. Tũgũcokia na he kaũndũ twaria haha ka ndũgathakie kana ndũkarare mũtumia waku rĩrĩa ohete nda. Na haha he mũirĩtu ũroria, "Good morning, I have a 10 month old baby and I've just realized I'm 2 months old pregnant." Rĩu na mwana wake nĩ no aragĩkĩonga haha atĩa? Nĩ tũgũcokia twacokereria atĩ ndagĩtarĩ wauga ndawa ici nĩcio rĩu irĩtũma ũthuri wa mũtumia ũcio naguo ũke. Ũthuri wongerereke, naguo ũtumia ũreduce. Very nice. Koguo wahota gũkora o mararũa tondũ nĩ arũme erĩ nyũmba. That is your style of putting it across. Ũrauga atĩ Ĩyo nĩyo tuna njĩra. purchase, atĩ kũrahana kũra Na githĩ ndwaigua na ũhoro wa atĩ nĩ agĩa tũteru, nĩ agĩa na hirsutism, ona gũkĩgĩa nyamũ ciĩtagwo cysts kũrĩa matumbĩ-inĩ. Matumbĩ marĩa mekwendagwo merue rĩ, na rĩrũge rĩ, na rĩtinerua na rĩtinarũga nĩ ũndũ wa family planning rĩ, harĩ gũgĩthiĩ kũ? Na nĩ arĩgĩa icoka handũ ha ũrĩa akorwo arĩ mũhũthũ not wega notice ta it. Mũtumia ambie kũgĩa icoka ta mũndũrũme. The mass of fibers increase rĩrĩa ũiguaga ona Kaituikirie tondũ ũcio ndaigua mũkĩmũ describe tarĩ we, ladies and gentlemen. Tũikĩrie. Lady and gentleman. Coke kahinda hatarĩ Both. kũnene.